Nĩ aikari a itũra rĩa Kabathi mwena wa Thubukia kaunti ya Nakuru na arĩa maugĩte cigana kuona makoretwo makenyamario nĩ maabitha a borithi a ceceni ya Kirengero thengia ya ũgitĩri kũhotoma mwena ũyũ. Marĩ na mathegi aikari aya marũgamia mĩhang'o ya oro mũthenya kambĩ-inĩ ya Kabathi, ndũmĩrĩri yao ĩrĩ kwehererio maabitha ana kuma ceceni ĩno na arĩa marauga makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmanyamaria. Kirengero imekuwa ni kangaroo court. Jaji wa Kirengero ni OCS Meshek. Prosecutor ni huyo Karonji. Na hakuna kifungo, kila kitu ni fine ya €1,000. Ile dhuluma watu hupata kwa police station ya Kirengero inakuwa the back stops with the OCS. Na tunasema hivi, kama wewe ni askari, the moment unakula cash bail ya mtu ambaye ni suspect ama unamwachilia kwa kula rushwa, wewe instantly unakuwa suspect na criminal na hufai kutekeleza sheria za Kenya. Ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Thubukia Kĩnuthia Gacobe aigĩrĩire akiuga nĩ akũrũmĩrĩra ndeto ĩyo na mũnene wa borithi wa kaunti ya Nakuru. Kazi ya polisi ni kupatia nyinyi security, to maintain law and order. Tuko pamoja? Na kama polisi amekuja anatakiwa aishi na sisi vizuri. Kama hataki kuishi na sisi vizuri, sisi ndio wenyeji. Yeye ndio ataenda, sisi tubaki. No kuri uguo nĩ akomithĩtie mĩtugo ya maabitha a borithi akiuga ndegwĩtĩkĩra kwĩrorera mũingĩ ũgĩthĩnio nĩ maabitha arĩa magĩrĩirwo kũnyitanĩra nao kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabathi gĩcigo mbunge gĩa Thubukia kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.